Nake minista wa ũrĩmi nĩwe Mutahi Kagwe augĩte ũkũria wa irio na maĩ hamwe na ũrĩmi wa gĩkĩro kĩnene nĩmo maũndũ marĩa mangĩteithia bũrũri wa Kenya kweheria ũhoro wĩgiĩ ng'aragu kaimana. Akĩaria arĩ icera-inĩ rĩa tabarĩra ya ũkũria wa irio na maĩ ya Ngara na Kulalu, Kagwe augĩte bũrũri wa Kenya ũhocetie mwĩhoko wa kwĩhũnia kumana na kũrehe irio kuma nja wa bũrũri, na noguo kweherera mũtugo ũyũ tũti ũngĩthiĩ na mbere kwĩhoka ũkũria wa irio na njĩra ya mbura. Tabarĩra ĩno ya Ngara na Kuraru, thirikari ĩratanya gũkinyanĩria ũkũria wa irio na maĩ na gĩkĩro kĩnene mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka mirioni 1.8, ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ no gĩcunjĩ kĩaguo kĩnini kĩrĩmĩtwo. The work that they are doing. As you know, early this year, the cabinet passed a CAB memo regarding the construction of a major dam in the Tsavo area that is going to assist them in farming this entire area that comprises of about 1.8 million acres. So what they are currently utilizing is a very small fraction of the potential that Galana Kulalu has in terms of feeding Kenyans, the human beings. As you know, we are going through a drought at the moment. These are some of the measures that we need. And from what we have seen, I am particularly impressed by the work that I'm seeing here. And this is just the embryonic levels. They are just at their embryonic stages. But what we have learned from them is the importance of thinking scientifically. I have consistently said to everybody who wants to hear me regarding digital farming, for example, we're thinking through AI, thinking through digital farming. I have explained that the amount of land we have is never going to increase beyond Kenya. But what we can produce within per acre, what we can produce per acre, is something that is variable and we can work on depending on science and technology.